Good, thank you. Nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV nĩ mathaa ma KIMURI, no tũkwambĩrĩria na mohoro. Mathaa ithatũ marĩa maharĩirio nĩ andĩkĩtwo a mohoro. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ, na tũkwanjĩrĩria na atĩ thirikari nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũthomithia arĩmi njĩra cia kũnyihanyihia gĩkĩro kĩa ndawa cia mĩmera na bataraitha ũkũria-inĩ wa irio. Akĩrugũria gĩthomo gĩkĩ kaunti-inĩ ya Meru, munini wa minister wa ũrĩmi Lawrence Amuhaka oigĩte mũbango ũyũ wambĩrĩirio kumana na ũingĩ wa arĩmi arĩa makoretwo makĩhũthĩra gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa bataraitha na ndawa cia ũrĩmi na gũikia bũrũri ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ta cancer. Mwandĩki wa mohoro Kate Muthoni nĩ aratarĩria makĩria. Kuna ũrĩmi ũkoragwo wĩrĩgĩrĩirwo na njĩra nene nĩguo kũhũnia o hamwe na gũkũria ũtonga wa bũrũri kumana na irio iria ciendagio nja. Rĩu thirikari nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũgacĩrithia rũhonge rũrũ na njĩra ya gũtambĩria arĩmi a kaunti itiganĩte gĩthomo kĩa ũgwati ũrĩa umanaga na ũhũthĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa fertilizer na ndawa cia ũrĩmi. Food safety is key because it affects our own health. So when you use the chemicals as required, you are saving your own life, saving life of others, and also increase the amount of good material that we export outside the country, because the outside market is very keen about the safety of the foods that we take. Mũbango ũyũ ũkĩrugũrio kaunti-inĩ ya Meru, gavana wa kaunti Kiraito Murungi augĩte nĩ ũgũkorwo na ũguni mũnene na makĩria kuona atĩ ũthuthuria wĩrĩga gũtabanio kaunti-inĩ ĩyo wonanagia atĩ namba nene ya aikari nĩ ĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa kansa ya mũmero, ũndũ ũrĩa ũrekwĩrwo ũcũngĩrĩirwo nĩ andũ kũmenyera kũrĩa irio ihuhĩrĩtwo ndawa nyingĩ. Iki oho gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kuongerera irio iria ciendagio